Mbere ndaya reke twambe tumenye ni mariko tukuhaririirie. Maya ni mutukuhaririirie inoro hwaini. Munene wa Biraro Francis Ogora agathikwo muthenya wa kiumia mitaratara-ini ya gitio kia Obiraro Alego Siaya. Muingi na atongoria gucakaya na family cia Biraro aria marakwiriire mutino-ini wa ndege mwena wa Elgeyo Marakwet. Mwaho wa atongoria gwitio thuthuria Baraginyo wa mutino wa ndege ya Biraro. Na turi na riboti yegie mutaratara wa guthura munene wa Biraro kugituika akwira wira-ini. Negatho ni undu wa gwitikira gutucagura hwaini wa muthenya wa omothe mwathiriri na njira ya ciiko etagwo Lizu wa Ngare ni wetu gukorwo tugiteithania nake ina nie njitagwo Gishimo Joseph ni nie gukorwo giguterefa mathaini maya horo ndumwe na mathaini ma thaa 3 ukiri mwega na ngwihoka wina thayo. Tukiambiriria ni ati President William Ruto ni acakaite uri urari munene wa Biraro guku bururi-ini General Francis Ogora ta mundu urerutanagiria thiini wa ukinyaniria na wagiriru thiini wa wira wake na ningi gwetha rucio rwega rwa bururi wa Kenya. President uri uthiite na mbere na gucakaya na family ya Ogora augite ndari wa murani arieka ta wa murani wa Ogora gutuika munene wa Biraro tondu kiono shamba wake citiri na muhano oro wothe. Harun Njoroge wa Maina no ratwambiriria na riboti ino. Mathaini ma miaraho muthenya wa Juma muthenya umwe tu thutha wa mutino wa ndege uria uroire mioyo ya maabitha 10 a Biraro hamwe na munene wa Biraro bururi-ini General Francis Ogola. President William Ruto ni atongoretie mbutu ya ngathi ya iguru thirikari-ini na kwa Biraro gucakaya Ogola anyitanire na family yake gwake mucii Riverside Nairobi. Will resolve issues. President augite muthenya wa Jumaine Ogola ni amumenyithirie wira uria wothe afangiire kiumia giki atanyite kuinikiriria na igongona ria kanitha kwao mucii Siaya muthenya wa kiumia. And also because his father was 100 years and they wanted to celebrate his life. And of course the bad news came. General would just be wondering what people are so sad about, especially since he has prepared us for this day for a very long time. President akiuga hari wa murani uria wothe atafanitie kuma aigira wofici gutire umukenetie ta kwa mura Ogola. Because he deserved the appointment. And he was a professional. He was a leader. Time that I came to know General Ogola when we came into government, he was a very amiable man, a committed general, a patriotic man who loved his country. All of us here had a very personal relationship with our good friend and late General Ogola. Mutongoria wa bururi augite Ogola arekiriire gutungata ari muhari-ini wa mbere na gutuika muhano kuri maabitha angi a Biraro agikirira kio guthondeka rucio rwega rwa bururi na arakwire akiuma gucokeria ciana cukuru ciao iria ithukangitio ni aici a mahiu gitaru-ini kia Rift Valley ya rugongo. And in the short time that he was our chief of defense, he made a difference, a big difference. Maya magithie na mbere bururi-ini wanjiriirie ihinda ria thiku 3 gucakaya Ogola na maabitha angi 9 a Biraro ta uria president arathanire. Federa ya bururi, federa cia Biraro na ya Afrika ya irathiro igicurio nuthu muringoti guothe bururi-ini wofici-ini ciothe cia thirikari iria tucereire. Handu-ini ha Inoro TV njitagwo Harun Njoroge wa Maina.
Negatho Harun nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. Tũgĩthiĩ na mbere na riboti ici nĩ atĩ ũrĩa ũrarĩ mũnene wa mbirarũ General Francis Ogolla rĩu agathikwo mũthenya wa Kiumia tarĩki 21 gwake itũũra-inĩ rĩa Mor Usonga kaunti-inĩ ya Siaya thĩinĩ wa igongona rĩrĩa rĩgakorwo rĩgĩkinyanĩrio kũringana na mĩtaratara ya kĩmbirarũ. Ndũmĩrĩri kuma ministry ya ũgitĩri oro ũndũ ũmwe na mĩhaka yugĩte atĩ General Ogolla agathikwo kũringana na wendi wake ũrĩa famĩlĩ yake yugĩte ũrarĩ athikwo gwa kahinda ka mathaa 72 thutha wake gũkua. Igongona rĩa kĩmbirarũ gũkĩrĩ ũguo rĩa kũmũhe gĩtĩo kĩa mũthia nĩ rĩgakorwo rĩgĩtabanio mũthenya wa Jumamothi thĩinĩ wa kĩharo kĩa Ulinzi kambĩ-inĩ ya mbirarũ ya Lang'ata. Ndũmĩrĩri ĩrerekereirio nĩ minista wa ũrangĩri Aden Duale yugĩte mũtigaire General Francis Ogolla agathikwo mũthenya wa Kiumia tarĩki 21 gwake itũũra-inĩ rĩa Ng'ia kaunti-inĩ ya Siaya, mathiko marĩa magatwarithio kũringana na mĩtaratara ya kĩmbirarũ. Ndũmĩrĩri ĩno ĩthiĩte na mbere kuga atĩ igongona rĩa mbirarũ rĩa gĩtĩo kĩa mũthia rĩgatabanio Jumamothi tarĩki 20 kĩharo-inĩ kĩa Ulinzi kambĩ-inĩ ya mbirarũ ya Lang'ata kwambĩrĩria thaa 7 mĩaraho. Igongona rĩrĩ rĩgakorwo rĩrĩ rĩa mahoya, faredi ya mbirarũ o hamwe na gĩtĩo gĩa tharuti ya kũrathũkĩrio mĩcinga 19. Ndũmĩrĩri ya famĩlĩ yake yugĩte Jumaa ya Kiumia kĩroka tarĩki 26 o kĩharo-inĩ gĩkĩ kĩa Ulinzi nĩkuo gũgakorwo na mahoya ma kĩririkano gĩake, kuona gũkũ nĩkuo arathiaga gũteng'era. Mũthenya wa Kiumia mwĩrĩ wa General Ogolla ũrĩa wĩigĩtwo mocarĩ-inĩ ya Mashujaa thibitarĩ-inĩ ya Forces Memorial nĩguo karutwo na ũmbũkio na ndege nginyagia Ng'ia gĩcigo-inĩ kĩa Usonga kũrĩa igongona rĩa mahoya rĩgaterefone kanitha ũrĩa arathiaga gũkũ gĩcagi wa Nduru. I also had it one time when he said, when I was with my sister here, he was telling myself that within 72 hours if I die, just bury me behind my home, my house here. And even he showed us where you can bury it. Mũtigaire General Ogolla niwe wateithĩrĩirie waki-inĩ wa kanitha ũyũ wa Nduru. We were organizing for Baba's birthday and we gave our children the task to be the lead and organize for the bash. On Sunday we were going to have prayer thanksgiving because he built a church. Na kuona gĩkuũ kĩa General Ogolla kĩrahanĩkire thikũ 2 mbere ya igongona rĩa kĩririkano gĩa baba wao kĩa mĩaka 100, famĩlĩ yake yugĩte mĩbango ya igongona rĩrĩ no ĩgathiĩ na mbere Jumamothi tarĩki 20. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Haya, no riboti cia kĩeha kumana na mũtino ũcio wa mũthenya wa ira. Tuthiĩ na mbere na itũũra-inĩ rĩa Kĩrĩmunge gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga gũkirĩte kĩeha na nĩ kũrũmĩrĩra gĩkuũ kĩa John Kinyua Mũrĩithi ũrĩa nĩ ũmwe wa maabitha a mbirarũ 10 na arĩa marakuĩrĩire mũtino-inĩ wa ndege hamwe na mũnene wa mbirarũ gũkũ bũrũri-inĩ Francis Ogolla. Sergeant kana ũrĩa wĩkaine ta Senior Sergeant John Kinyua Mũrĩithi ararĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 38 na aingĩrire thĩinĩ wa rũhonge rwa mbirarũ mwaka-inĩ wa 2007 na andũ a nyũmba yake makĩmũririkana ta mũndũ andũ mũno ora tĩte wĩra wake na njĩra nene. Wangari Maria wa Mũigana no aratũtarĩria riboti ĩno makĩria. The gallant military personnel who passed on with General Ogolla are Senior Sergeant John Kinyua Mũrĩithi. Ndũmĩrĩri ĩno ya President William Ruto akĩanĩrĩra ikuũ cia maabitha 10 a mbirarũ arĩa marakuire kũrũmĩrĩra mũtino wa ndege irakunĩkire mũciĩ ũyũ na kĩeha kuona irakindĩrire ndeto iria Grace Wambui arakoretwo akĩona nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, ndeto cia atĩ mũthuriwe John Kinyua nĩ ũmwe wa arĩa marakuire. Trumpete kuna breaking news thĩinĩ wa Google ndĩragĩa na njĩka ndĩrabũrĩra John thimũ ĩrakorwo mũteja. Wambui akĩona tarĩ kũrota ararota aririkana mathaa manini mbere ĩyo marakoretwo maranĩria na mũthuriwe Kinyua. Yambũrĩire thaa 8 na ndagĩka 11 aranjũria umeenda lunch, nikamwambia hapana, niko tu bado job. Nikamuuliza na wewe, mimi kazi tu, and that was the end. No thutha raisi athoma matangazo ndirathiki na fatho kando mirando fatha ne mubunjo wako fatha kama andi ne arokire na aranyumiria na aranjira niona rito rĩa mwana wako rĩa meshondo there
John Kinyu Muriithi. Mamucakaĩte ta mũndũ ũratungataga bũrũri na bamĩrĩ yake na wendo, na ararĩ gĩtugĩ mũciĩ-inĩ ũyũ. Na ararĩ mwana mũgũrĩri. Kwĩ wĩra ndĩramũhete wa gũconga bamĩrĩ nĩgetha tũgane mũgũnda. Rĩu nĩakĩthi tũtaninĩte na nĩndĩramũragia ũhoro wa kũrĩma na nĩareharĩirie. Tũrarĩ na mĩbango mĩingĩ mũno, tũraragia rĩrĩa tũreragĩrĩra nĩ kũbinga twĩ bamwe, no aragĩthiĩ tũtabingĩtie. Nĩ tũrigua tũtigĩtwo nĩ an important person tondũ John ararĩ mũndũ a team leader in our family, nginya maũndũ mothe ma family no aratũtongoragia. Jacinta Wambui ũrĩa nĩ nyina wa Mũrĩithi agĩtarĩria ũrĩa atirithanĩtie na mũriũ kuma o rĩrĩa kĩroto gĩa kũingĩra ũmbirarũ gĩethegeaga ngoro-inĩ yake, na nginya akamũmĩrĩria mũno kuona ambĩte kũgeria maita mana angĩgakinya nĩ kuoywo kwa mbirarũ. Nĩndĩrerire Ngai ndamwĩra mwana ũcio tondũ nowe wambĩire na no wamwĩka atĩ wamwoya na wamwoya akĩrutĩra wĩra thirikari. Nĩndĩrugire no wega tondũ Ngai oyaga kĩndũ kĩrĩa kĩtata kĩrĩa kĩega kĩrĩa ndete, na niĩ no njuge mwana ũcio wakwa niĩ kana kĩthwĩra ũcio wa Jesse nĩndamwoboria na ngoro theru, nĩndamwĩria athiĩ arutĩre wĩra thirikari. John Kinyu Muriithi wa ũkũrũ wa mĩaka 38 aingĩrire rũhonge-inĩ rwa mbirarũ mwaka-inĩ wa 2007 na arambatĩrĩte nginya gĩkĩro-inĩ gĩa senior sergeant, na oho ararĩ mũtaaramu wa ũturi wa ndege. Ngĩribotera Inooro TV, Getu Wangari Maria wa Mũigana. Haya nĩ riboti cia kĩharua rwa mwana no mũciari ũmenyaga akĩona ũrĩa marĩ na kĩgirĩko tũkamendekithĩria makorwo na thayũ na ihenya ta ũrĩa kwahoteka. Tũgĩthiĩ na mbere tũmũrĩke ciĩgiĩ ndege, na ndege mũthemba wa helicopter nĩ ndege ciũĩkaine gũkorwo cirĩ na mahinya ma gũkorwo cikĩũmba handũ oro hothe oro ũndũ ũmwe na kũmbũka, ũndũ ũrĩa ndege ingĩ citangĩhota gũkorwo cigĩka. Ikua Wamboci nĩ mwandĩki witũ na nĩ aramũrĩka na gũthathaũra wega mũthemba wa ndege na ĩrĩa arakuĩte mũnene wa mbirarũ Francis Ogolla oro ũndũ ũmwe na maabitha angĩ a mbirarũ gũtarĩria wega ũrĩa yakĩtwo. Ndege iria iragũire ikuĩte mũnene wa mbirarũ General Francis Ogolla na abitha angĩ a mbirarũ nĩ ndege yumĩte harĩ bamĩrĩ ya ndege ithathatũ cia Bell UH-1H U2 helicopters ĩrĩa yagũrirwo nĩ rũhonge rwa mbirarũ rwa KDF kuma bũrũri-inĩ wa Amerika mwaka-inĩ wa 2016 na ĩrĩa ĩrĩ na ũhoti wa gũkuua andũ 14 na matharaita. Ndege ĩno yathondeketwo nĩ Bell Helicopter kuma bũrũri wa Amerika. Rita rĩa mbere kũmbũka nĩ tarĩki 20 mweri wa 10 mwaka wa 1956. Nĩ ndege ĩrĩ na ũhoti wa gũkuua andũ 14 ĩkĩhũthĩra mũthemba wa engine wa Lycoming T53 ĩrĩ na ihenya rĩa kilomita 218 o ithaa. Ũraihu wa mathagu mayo nĩ mita 15 na nĩ yacokire gũcenjio na gũtuo Bell AH-1 Cobra. Nĩ ĩmwe ya ndege iria ciĩtĩkĩrĩkĩte kũhũthĩka nĩ mbirarũ cia mabũrũri ta Australia, Japan na thutha wa bũrũri wa Amerika kũhũthĩra ndege ĩno gwa kahinda karaya nĩ macokire kũmĩcenjia na kũhũthĩra ndege mũthemba wa UH-60 Black Hawk kuona nĩ yahũthĩkĩte kwa ihinda iraya mĩhang'o-inĩ ĩtiganĩte ya kĩmbirarũ. Rĩrĩ tirio rita rĩa mbere rĩa ndege cia mbirarũ kũgwa hau kabere tarĩki 12 mweri wa Januari mwaka wa 2021. Ndege mũthemba wa Harbin Y-12 nĩ yagũire rũnyanjara-inĩ rwa nyamũ rwa Savo East kũrĩa mbirarũ 3 na raia ũmwe makuire. Mwaka mũhĩtũku ndege mũthemba wa Fennec helicopter ĩkĩgwa itũũra-inĩ rĩa Chemolingot kaunti-inĩ ya Baringo thutha wa kũgũtha mũtĩ ĩkuĩte minista wa mbirarũ Adan Duale. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Ikua Wamboci.
Thegio ikuwa na tokeririkane na president ne aragikorirwo akiuga ati uthuthuria baraginyo ni ukwambikwo na tukoro tukiheo ripoti. Jitekeria tobe tuikirio ro hanini no ndugathie kuraihu tondu ndiracokeriria tuthie na mbere na mohoro ma Inoro hwaini. Thutha wa wendia wihotanĩire wa phase 1 and 2 Imara Lands nĩ makureheire Achievers Gardens Naikuru phase 3 ĩrĩ na ici njoro 15 minutes kuma Naikuru town ĩrigainie na Egerton University ndagĩka ithatũ umĩte na ici njoro highway 50 by 100 nĩ 345,000 cash 395,000 installment deposit 60,000 balance ũrĩkie na mĩeri ĩtandatũ gũkũ nĩ kũiriga wega neighbors mekuo maina Vitima on site Saturday the mega open day a car booking omothi 0717444333 Imara Lands shamba kwa wote title deed kwa wote. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ twi haha ni undu waku endia itu ni mohigeire wĩra-inĩ wao koguo ni magutaraga na magakwenderia kũringana na mũigana kana mũhiano wa nyumba yaku ukahuthia wĩra na ukahonokia mbeca wicagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ oho ni